O rĩngĩ mwĩroreri nĩ ndĩragĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na thĩinĩ wa karaviceni ĩno ya Talented Kenyans TV. Na ngwĩciria nĩ ũrakĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Ũyũ no pastor ũrĩa tũthiĩte na mbere tũkĩmũroraga mĩtugo yake, na nĩ ũrakĩona ũrĩa aragĩthiĩ na mbere agĩkaga. Ngwĩciria gaka nĩ kamũmenyero amenyerete mũno makĩria, na nĩ ũru mũno harĩ atumia gũkorwo ũkĩmarutithia mĩtugo ĩno. Nĩ tũrakĩona kanitha wake ũkĩrĩ na andũ matakĩrĩ na nguo, ngwĩciria nĩ ũrakĩmona, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno kuona atĩ pastor mũgima nama ũyũ agĩrĩirwo oerwo ikinya, tondũ ti ũndũ wa kawaida na ti ũndũ ona wagĩrĩire ona hanini, kuona atĩ no ũkorwo ũkĩ lose values cia andũ, tondũ kũu nĩ kũ lose values cia andũ. Atĩ kwĩra atumia marute nguo kanitha-inĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩarĩrĩrio. Mũndũ ta ũyũ agĩrĩirwo gũkorwo ahingĩrĩtwo na agathiĩ na mbere, na kanitha ũyũ wake wagĩrĩirwo gũkorwo ona ũhingĩtwo. Angĩkorwo nĩ wa gũkũ Kenya by the way, no nduĩke wa gũkorwo ngĩrehe motion ĩyo ya ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara thĩinĩ wa makanitha maitũ. No rĩu mũndũ ta ũyũ ndiũĩ nĩ ũndũ wa kwenda mbia mũno kana nĩkĩ, but nĩ ũrakĩona nĩ mbica ĩtakĩrĩ njega mwĩroreri wakwa, kuona atĩ maũndũ maya mothe marahanĩka kwĩna thirikari. Thirikari ĩrorete ũguo ĩgacoka ĩgakira, thirikari ĩgakirĩra maũndũ ta maya, na maũndũ ta maya nĩmo macokaga gũcũngĩrĩra maũndũ moru matuĩke a gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kanitha citũ. Thĩinĩ wa video ĩrĩa ĩngĩ ndĩrakũreheire mbere, na angĩkorwo wĩ hau ũguo mũthikĩrĩria na ndũkĩrĩ ũrakĩrorera video ĩyo, no ũgĩthiĩ hau ũguo video ya hau gabere nĩ ũkũmĩona, ĩrĩa pastor o ũyũ ũmwe agĩthiĩ na mbere akĩrutithagia atumia na airĩtu nguo. Na gũthũkia mũno nĩ tũrakĩonire mbica ĩmwe hau ũguo akomeirwo nĩ mũirĩtu kanitha-inĩ kwĩna andũ, kwĩna athuri na kwĩna ciana, na atumia matarĩ ona kĩ, me njaga. Actually ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno, na tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩwĩ entertain ona hanini twĩ ta akristiano arĩa akaru kũna. Ndiũĩ kana no mwĩtĩkanie na ithuĩ atĩ nani atĩ nĩ twagĩrĩirwo nginya hĩndĩ ĩmwe tũkauona ta tukoyaga mathigĩ, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire ona hanini. Wahota atĩa gwĩta andũ harĩa pulpit-inĩ mbere matirĩ nguo, na nĩ kanitha-inĩ matirĩ na nguo, ũgacoka ũkahunjia nao? Nĩ tondũ rĩu nĩ gũkĩhunjia arahunjia na andũ matarĩ na nguo, na nĩ ciana cia airĩtu, akahunjia nacio citarĩ na nguo kanitha-inĩ. Itakĩũĩ nĩ atĩ arakĩhunjia ũguo na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ arenda gũtwara ya andũ me njaga. Na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno, na nĩ ingĩenda ũmĩrorere video ĩno o wega, tuĩka wa kwĩrorera, nĩgetha ũkĩone harĩa tũgĩkinyĩte thĩ ĩno tũragĩtũra. Na ngwĩciria o mũndũ arakĩhurĩrio na hake. Rĩu pastor ũyũ agĩtuĩkĩte gũkorwo akĩhurĩria na hake, agatuĩka wa gũkorwo akiuma na ũndũ, na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo wa mbere akĩgĩa na igweta, na ũndũ ũngĩ wa kerĩ akĩgĩa na indo. Ũyũ nĩ ũtungata wa ngoma, tũtingiuga nĩ ũtungata wa Ngai, na ĩno njĩra tiyo ya gũtwara andũ matu-inĩ. Niĩ nĩ ngũtuĩka gũkorwo ngĩregana na ũhoro ũcio, na koguo maũndũ ta maya rĩrĩa makũhanĩka, reke tũkanyitanaga mũno makĩria akristo, na nĩgetha maũndũ maya rĩrĩa marahanĩka tũgatuĩka wa gũkorwo tũkĩmakũmithia mũno, tũkĩmakũmithia na njĩra ĩmwe nene mũno. Na koguo tũtanathiĩ na mbere, mũthikĩrĩria wakwa, angĩkorwo wĩ hau na ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe, nĩ ngĩtuĩka wa gũkũria ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere ũgĩ subscribe na ũkĩhutie gakengere hau ũguo karĩa ka notification bell, na nĩgetha update ta ici nĩ njũĩ nĩ ngũtuĩka wa gũkorwo ngĩmũrehera update, na nĩ ngũtuĩka wa gũkorwo ngĩmũrehera video cia ahunjia na pastors arĩa tũkĩrĩ nao
na nĩ matuĩka gũkorwo makĩogomia andũ kana makĩmaruta wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa mwĩyendo, ũbinafsi, ũniĩ, magatuĩka gũkorwo makĩtũma andũ matuĩke gũkorwo makiuma njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũndũ wa ũndũ wao kĩene, ũndũ wao mwene. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau ndũkĩrĩ ũra subscribe, tiga wa gũkorwo ũgĩ subscribe na ũthiĩ na mbere ũgĩ share. By the way, share na nĩgetha at least andũ mone ũnyamũ na waganu ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa makanitha maitũ, tondũ ũyũ nĩ waganu wa igũrũ mũno, niĩ ndirĩ ndona ũguo, na nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere tũkĩonaga maũndũ ta maya, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgacemania naguo, ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgathiĩ kanitha waku wone pastor nĩ araruta mĩtugo ĩmwe, onawe wone ti haki na ti ũndũ ũcio ndwagĩrĩire ona hanini. Na koguo maũndũ maya reke tũthomithanie, share na nĩgetha andũ aingĩ matuĩke gũkorwo makĩona ma-pastors marĩa tũkĩrĩ nao thikũ ici. Wĩrorere ta rĩu aya matuĩkire gũkorwo magĩtwo haha mbere, na for no reason ya kũ benefit tu mũhunjia wao. No ndĩna ũma wa atĩ maũndũ maya mothe ti maũndũ maigĩmainie na Ngai, na ona Ngai we mwenyewe ndangĩkena nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Na koguo ingĩgĩkũria, angĩkorwo we kwanyu hihi wanaigua pastor akĩruta maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa kanitha na nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkenia aciriki ake kana wa gũkĩonania atĩ nĩ Ngai atuĩkĩte wa gũkorwo akĩmũtũma, tondũ maũndũ maingĩ marĩa marahanĩka na ma-pastor maraiga nĩ ndungata cia Ngai, na nĩ Ngai ũtuĩkĩte wa gũkorwo akĩmarĩria na nĩgetha meke ũguo mareka, na koguo magatuĩka gũkorwo magĩtũtwara thĩinĩ wa maũndũ matagĩrĩire, na rũciaro rũrũ twĩnaruo thikũ ici ndikũĩ kũrĩa tũgũkĩrora, nĩ tondũ kũrĩa tũngĩtuĩka gũkorwo tũkĩũrĩra atĩ nĩkuo makanitha-inĩ, ona nĩkuo kwĩhĩre. So reke tũthiĩ na mbere tũkĩmenyagĩrĩra, wethondeka ngwatanĩro yaku na Kristo, thondeka ngwatanĩro yaku na Kristo, nake Kristo nĩ agũtuĩka wa gũthiĩ na mbere agĩkwaũraga mĩrigo yothe. Ndũngĩaũrwo mĩrigo nĩ mũhunjia ta ũyũ, mũhunjia ta ũyũ no akwĩrire waũre nguo, no akwĩrire waũre nguo, ciaũre ũcige thĩ, no ti waũre mĩrigo yaku. Na mĩrigo yaku mũthikĩrĩria wakwa nĩ maũndũ marĩa marakũgia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndũrĩ na school fees, nĩ ũingatĩirwo mwana kuma cukuru, nĩ ũingatĩirwo nĩ mũthuriguo, nĩ ũhũrirwo, nĩ ũtuĩkire wa gũkorwo ũgĩbutwo wĩra, mĩrigo yothe ĩrĩa wĩnayo, ĩyo nĩyo Ngai aratwĩra nĩ agũtwaũra. No ndangĩũka atĩ atuĩke atĩ nĩ agũtwaũra nguo na thĩinĩ wa ũciriki wĩna nginya ciana. Ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo na ũgĩkumbatĩrio thĩinĩ wa thĩ ĩno tũratũra, ona angĩkorwo nĩ marakĩrehire ĩno ĩtetwo LGBTQ ĩno, angĩkorwo nĩ mararehire nyamũ ĩno ya hũra ũmwe, ndikĩũĩ kũrĩa tũkĩrorete ithuĩ twĩ ta bũrũri mũgima na thĩ ng'ima yothe. Na koguo maũndũ maya no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmanĩkaga na nĩgetha andũ magakorwo makĩmenya mĩtugo ya ahunjia arĩa tũkĩrĩ nao. Na koguo nĩ ngũkũharĩrĩria themene ĩngĩ ya pastor ũyũ akĩ entertain andũ menjaga thĩinĩ wa kanitha wake, na ngwĩciria nĩ ũgũtwarana naniĩ ũhute notification bell na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ-share, na nĩgetha ona ĩno ĩngĩ ngũmũharĩria tũkorwo tũmĩetereire, na nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩona harĩa pastor ũyũ agũkinya na maũndũ maya arathiĩ na mbere agĩkaga. Na koguo niĩ njĩtagwo Ruo wa SDA, kana no ũkĩnanie King'ori ule Msapere, na ngĩkuaga kama kawa kama kawaida kama dawa, na tigwo na wega, na thiĩ na wega na tigwo na wega, itingĩgiria rĩngĩ tũgakĩonana mũthenya ũngĩ. Na koguo o nginya tũkonana rĩngĩ, mũtigwo na wendo wa Kristo.